Asante sana. Musiri kwa natia? Niko muno referee. Welcome back. Tuli okuo. Na weekend irari njaga muno ya World Cup qualifiers. So many disappointed teams, but congratulations to all ale marakimekire kuona tigiti wa guthikata. Nima. Na ni horo wa makani ati tukathio na mbere na kwirorera beteka cia World Cup cia South Africa twathio na mbere na gucirorera cirio haha tuguthi na mbere na kwirorera na cia thiete na ona miaka ingi 20 iroka ri angikorwo rugamiriri wa mubira wa maguru ni tocio tuonaga guku Kenya ri World Cup twambe tuige kando okay na sawa tutiro tugukiuga no gukirorera no rikanete tafari no ya Kumbura mberi turugamirirwo ni shabiki.com kuri urage na mweke wa gukorwo kigirira no kahota gukorwo nayo kigia na mweke ucio wa gukorwo kiamukira wona beteka cia githako nayo gakimenya mundu na mahana no igire thiini wa Shabiki na njira kwandika kiugo join utume kuri 29063 na nigetha ugia na mweke ucio gukorwo kimenya no kimenyo ri ungihota gukorwo kigirira thiini wa gukorwo kimenya beteka tori rathi na mbere na kuigi na mbere no ririkane giuthi ni gugithako ria kwagirire to ni gikuagira mundu meciria na gitiagirwo guthako na mundu takinyitie miaka 18 otherwise reka tuigire mweke mwe nginya kuri iharo-ini na nigetha tumenye maundu ria makoretwo makihanika na turambirira na muthako wa gonya kuria timu ya Kabra Sugar na timu ya KCB iciniragirira mweke wa wakorwo igithaka imwe kwa imwe thiini wa final ya gikombe kia Enterprise thakota na ngucanio ciao cia ikinya-ini ya semi final bitakirira thakirwo muthiini wa kiumia. Kabras irahotire timu ya Homeboys na point 37 gwa 11 kiaro-ini gia Kakamega na point cia Kabras irafungirwo kibindi-ini gia keri. Kabras igacemania na ikinya-ini kana ikereka-ini ya final na timu ya KCB irahotire timu ya Impara na point 20 gwa 18 ngucanio irathakirwo kiaro-ini kia Impara goko mucini wa Nairobi. Gibindi-ini kia mbere maundu marari maigananu o timu ire na point 3 gibindi-ini gia keri niho KCB mararutira maguru ngonia na kuihukia uhotani ucio. Thank you ref. Oh yes, ucio muthako mwega muno makiria witagwo wa gonya kana rugby na niturakiona timu ire iragithi na mbere guthaka thiini wa mbiteka ici cia gikombe kigitagwo kia Enterprise ni turikia gukorwo tukimenya timu ire gukorwo igicemania thiini wa final na Musiri kuringana nawe ngucanio ino ya ici inde muno ino ya KCB na timu ya Kabras urona igakorwo hana ta final iyo ni final nene muno kwanja todo Kabras iroko kuonania dominance yao uria marekire Kenya Cup noguo marathi na mbere but KCB no maraingira na machungu magukorwo marutitwo kuria Kenya Cup haha tu noho mangihota gucinda gikombe season ino igithi guthira koguo onangikorwo Enterprise ndikire nene ta tournament ira ya Kenya Cup ri gwiciria marathi gutwarira Kabras ucindani munene muno nigetha maingie ona omena ga silverware thiini wa kabatini ciao isia tatulete ngucanio tau ino ya Kabras guthaka muthenya na gukorwo kihotana ri ni onirete hena uritu munene magigakinya thiini wa final gwiciria Kabras moranitie me a class about timu ile ngithini wa Enterprise Cup tondu ngirora mena thaki yao ta 14 players metito thini wa timu nene ya Kenya Simbas kanyodo wa gwiciria we tukwamba kurugamia hanini twambe turore microphone yaku tondu ni ragathina Musiri taturi horwa final jane yo ya timu ya Kabras irahana gati yaku nigetha makinye ginyanagia na hau Kabras matikoretwo na thina ona munini ngucanio-ini ciao ciothe dominance ira yao makoretwo nayo noyo marathire na mbere gwika uguo KCB niyo ikoretwo na mathina na ti mathina maria tutoire tugaga mathina ma besha KCB mathina mayo ni kiharo-ini na ngwihoka ati magithi gucemania na timu ino ya Kabras ndikwe kuria metago atongoria kana afangie ngucanio ino ri kuria magukorwo makimitwara igathakirwo tondu ungikimitwara Kakamega umenye wanengera Kabras advantage ya gukorwo igika wega wamirehe Nairobi ri advantage ni kuri KCB niku kungigwina kiharo gingithakirwo final teno ikorwo igitwika ati wega ikorwo ikirehe the best na toguo isia akugaga uhoro wa senior players mare in international duty koguo ne athaki aria nini a Kabras na a KCB mahetwo kamweke ga gukorwo makionania na kwiyethera nafathi thiini wa senior timu yo ya Kabras na KCB ati nigetha athaki aria makiuga ni gucoka ringi kuma international duty ri aya nini makorwo ni meyetheire kamweke na makehotanira gukorwo ni megwika wega thiini wa
ngucanio ya final na KCB ndio ikaira gukora kiruta njorua cia muthako uyu guku buruni thini wa timu ya Kenya Sevens rita riri nu magenya ginya thini wa finals hari no hote kuko no magena mweke wa gukora na thake ginya thini wa timu ya buruni definitely tondu he kahinda kangi turaigite KCB fegi yenyewe investete beca nyingi muno thini wa department mwanya cia mathako no na rallying mari thini wa mubira wa maguru mari thini wa volleyball riu guku ni thini wa mubira wa gonya ni kuonania ati the support maraheo ni the mother company nio magirire gukorwo makimionania wega thini wa ngucanio teno kuonania prominence yo ati support ile mutu hete ku wabici ire na ithuĩ nĩtũramirehe kĩharo-inĩ tũkoima na maumĩrĩra mega isia tatũrĩa ũhoro wa kũringana na ũrĩa kũronekania thĩinĩ wa ngucanio cia gĩkombe gĩkĩ kĩa Enterprise na timu iria icokete gũkorwo igĩkinya thĩinĩ wa final na iria hihi tũrerĩgagĩra no gũkorwo igĩkinya Imparagon marĩa ciagĩrĩire hihi no ĩkorwo igĩkinya thĩinĩ wa final ndinahota gũkorwo igĩkinya hihi no uge gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩgucĩrĩirie timu ingĩ ngũthi gũkorwo igĩkinya kawega nĩ kuga atĩrĩrĩ referee atĩ dominance ĩyo tũgwetete thĩinĩ wa ngucanio cia Kenya Cup ligi ya nene ya rugby huko bururi-ini no turona thini wa Enterprise Cup tondu ngirora KCB ni mathaki thini wa final ĩyo na timu ya Kabras ni macoka ho na nĩ kũririkana atĩ thini wa ngucanio ĩmwe yathakĩtwo ya Kenya Cup timu ya Impala Salesins ya hũrĩtwo na 47-0 ni timu ya KCB na ũngĩrora thini wa Kenya Cup ni marokire magucania muno tondu ngũrani ĩrarĩ only 2 points 2018 no anyita mahotwo na point igĩrĩ nĩ kuonania atĩ hihi uhurani wa KCB ni ukite wa kudero hanini thini wa ngucanio cia Kenya Cup no ngweciria atiriri wira munene haha thaici ni gwe coach wa timu ya Kabras kwira andu I'm the defending champion guthie mbere ni ndahota gikombe gya Kenya Cup na gya Enterprise kibere yao na no hanini tumahotane na njuge ugirora uhoro ucio wa dominance twagweta ya timu icio igiriri ni munene tondu ngirora thini wa timu ya bururi ya Kenya Simbas ya 15 ina thaki 14 atimu ya Kabras ina thaki KCB ta 10 ko ni kuga atiriri ona tura magithaka thini wa Enterprise Cup somehow tournament irathakwo ni second teams cia timu icio cia rugby tura ku bururi-ini no ningi undu munene no kuga ati we think competition ni njega KCB makoretwo na dominance nene ya 4 years consecutively thini wa Kenya Cup na no wega tuone timu ĩngĩ kĩoya ikicomoka at least kugĩa no horo ũcio wa gũcindana. Wow, sawa thank you so much. Icio nĩ cia mũthako wa kĩndũ gĩtagwo rugby. Rĩu tũingĩre thĩinĩ wa mũthako ũngĩ naguo wa bata mũno naguo nathi kũrĩte na njĩra nene mũno gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ nĩ mũthako wĩtagwo wa hockey kũrĩa timu ya Sailors thutha wa gũkorwo makĩhotwo na timu ya Sailors na ngũru 3 gwa kĩbũgũ ngucanio ya kiumia kĩhĩtũku timu ya mũbira wa hockey ya Western Jaguars nao nĩ ĩragĩire na mweke wa gũkorwo ĩgĩcemana na timu ya Kenya Police na kũmaringa ngũru 2-1 thĩinĩ wa ngucanio ĩrĩa ĩrathakirwo mũthenya wa ira. Derek Juma no arafungire timu ino ya Jaguars bao ya mbere ndagika 20 nake Titus Kimutai araigocokwa kigananire timu ya Police bao ya ũhotani inacokire kũingĩrio nĩ mũthaki wĩtagwo Bethwel Musambu gĩbindi-inĩ gĩa kerĩ. Mwerekeri wakwa etagwo Karo Kamau ananjĩra mũthako ũyũ wĩtagwo wa hokeri naguo twethere rĩtwa ngĩheo rĩtwa tondũ twete wa rugby tũkawĩta wa gonya nĩ kũgonyana rĩ ũyũ ũngĩ naguo tũngĩwĩta wa kĩ kamũbira koma noanga wa ngwanju andũ makena mĩkwanjũ mũthako wa ngwanjũ matagwĩcirie kanitha gaitũ ka Indi eko ka ngwanjũ mũthako wa hokeri bado no koragwo rĩo thĩ tũngĩtua gũtarĩria na mĩthako ĩrĩa ĩngĩ tondu wa mbere nĩ tondu ndikane kindo kĩharo kana indo iria hũthĩkaga kana nete gũthia mũciri ũngĩrora kĩharo kĩu marathakĩra mũthako ũcio rĩ nĩkĩo kĩharo kĩrĩa kĩega mũno kĩa mũthako ũyũ wa hockey gũkũ Kenya na nona kĩna maĩ kĩharo tha icio nona carpet ĩyo nĩ gũtũrĩka ĩratũrĩka future ya mũthako ũcio ĩha kĩharo kĩu gĩathũka rĩ tũgũcoka gũthaka kĩharo-inĩ gĩa tĩri tondu nĩcio nyingĩ gũkũ Kenya cia clay na timu ya Kenya ona ĩngĩthiĩ kũ represent kũrĩa nja ya Africa mathiaga carpet-inĩ teno
uzoefu kana kumenyera makamenyera ri guthaka carpet ni njega carpet mubira ura flow wega carpet ite na mai kiharo-ini thiini so haha ni haria tutuire tugaga na isia infrastructure nicio igiragia muthako uyu kure. Kenya niyo iri na the most successful team ya hockey mwena wa iritu in Africa, Telcom, na hakinyire handu nginya sponsorship ikiaga uhoro ucio githira. In 1964 Kenya yari na bainya in the world, hindi ya Olympics cia Tokyo twarikirie na bainya. Thaicire no urigithanie Kenya ya 64 na ĩrĩa twĩ nayo thaici na thĩna umĩte kũ nĩgo koma wĩra-inĩ referee mũndũ agakoma tondũ ũngĩrora gũka COVID-19 federation ciothe ciacokerera mathako kahora ya mũico biũ gũcoka thĩinĩ wa mathako nĩ ĩno ya hockey randie kĩndũ gĩkĩmekaga kũu no karigwo nĩkĩ tweterera for over 2 years gucokerera muthako thini wa hockey kuonania uhoro wa disorganization na twaragia haka kaingĩ tukauga twina mucina tulithia na mbere kugweta ati neko hena federation cikoragwo gũkũ bũrũri-inĩ ciĩtagwo cia briefcase ati mũndũ ũrĩa mũtongoria wa federation iyo atũgũthie athiaga nayo wanyita nikio ukoraga management ti njega biũ na kinya uhoro ucio tũngĩaria uhoro wa kũgucĩrĩria sponsors ukaga tondũ rĩrĩ akorwo you can have a league ikomete for 2 years ora mundu ngenda gukorwo as potential sponsor au kakaga kuingirira koguo is a good thing kora magethaka thaici marathaka no ni gituge hena wira murito ukurutwo for us to see what Mushiri is talking about ati he hindi thini wa Olympics Kenya yako na kwa namba thini wa muthako wa hockey toiga ni ngwanjo kuringana na Mushiri ri twina kadi ya yellow na twina kadi ya red card ungitwa kwekea maka mubira mamuthako ucio nĩ kadi cio haha tondu no urutaga wira ucio ni athure mwe dathure no twaleti horo wa hockey muno I think intuonete minister wa mathako niwe CS Amina Mohamed akingirira federation ngurani na tondu gutire federation itaga kuheo mbeca cia mathako ngurani ri nitore tuone kadi ndune he mundu thaici thini wa federation ya Kenya hockey okay ndio ramwe yuri ari na tukimba gutigana na muthako cio wa hockey ndenda tuhutie horo wigi muthako wa Kenya National Super League ni wetagwo KCL na thaici turona timu ya EPS Bomet ni wetongoretie na point 37 na mugwanja thutha ukorwo magithaka ngucanio 19 timu ya Fortune Sacco ni rekoretwo tongoretie kwa hinda iraya thaici ni maraikurukire kuria kianda kirora timu ya Murang'a Seal nayo nä raikurukire na kwa sababu guo mathina makoretwo makire maingi muno tondu marekire no akora namba 8 na mugwanja thina wa timu ici cia mono kirabu giki kia Murang'a Seal tondu juni koretwo kirumbira no wa Murang'a Seal wituikane mathi guthaka ngucanio ni yatirio wituikane mathi thini wa mbere ya kamiti point ni matunyo na matunyo nginya nguru thina wa Murang'a Seal rumako bari kwera gwatiriri ati thini wa kingdom ya nyau cingie hera benisho ciuka igatuika thamaki ku thini wa kingdom uyo ena a lot of disorganization thini wa ligi ya NSL onagia KPL no muno thini wa National Super League ni undu wa operations ya FKF kiatika committee nake tugaga kaingi tukoiga ati hindi turaigua wa vishiria yagirwo kwa kirani mufira ni acoka ni kuri koro kwega either individuals ale mari ho mbere kana agi eru gwikito githurano kiega tondu riri urakora timu ta Murang'a Seal oiga ati thini wa ngucanio cia igiri ni gutunyu matunyitwo that's what they are saying na ungirora ule mararia no wone niguo ni gutunyu maratunyu thini wa ngucanio ta icio koguo macoka thina ihenya muno tondu gwa tukire atiriri mathi guthaka ngucanio na wathaugite atiriri no nginya gukorwo na ambulance yakorwo itari kuo ri magikiuga gutikirire ngucanio ndagika kaigana niguo ambulance yokire na ni mubira ndu mekunete ndurathako nona oroto cio ni mismanagement ndiragia na turathite mubira wa Tusker thini wa weekend na tutionire ona official mwe wa FKF kiatika committee uko kwina matters arising timu cio irenda uhoro wa clarity kurathi na mbere yate hau na gutire mundu ngiorio kiuria kiu ni uhoro wa thimu ni kuga atiriri gutire na capacity ya kurana ligi yetu wega na riu hau no kinya ukakora atiriri andũ makoretwo me the big boys thini wa ligi kahinda karaihu ni matumagira opportunity teo ukinyiriria the smaller teams in terms of history thini wa ligi iyo na hau ni uhoro akora Fortune Sacco timu ta ya Murang'a Seal ni mona uru ekulikana hindi wa Mushiri hari na ngucanio yathakagwo mwena wa Muhoroni na nginya journalist oene makiri kuingira ni the goons ala metitwo hau koguo toroiga our football is suffering nginya thini wa guthikariria coach wa timu ya Gusii United na National Super League onake akiuga ati barathakara timu ya Mombasa Elite oiga ati within 15 minutes ni marahetwo kadi ndune muthaki umwe wao na makaheo penalty the opponents akoiga muvira wathuka hau so it's whoever is able to talk to the referee maybe in a better way
nikio rakorwo akiona mweke munene, which is a lot of disorganization mushiri thini wa ligi ya NSL. But for Murang'a Seal de mahe a point of doubt tondu mena game ithatu matathakite na mena points 34. Those mageshida icio ni points kenda koguo no mathie 33 ti haraihu muno na Fortune Sacco na APS Bomet, but oruru thina wokire metha iguru mathina mao matiumire kiharo. Weekend ni maraguthirwo na bao ithatu, gwiciria bado matimari kava kuma gutefefio kuma tefefirio. Fortune Sacco irari na opportunity jaga muno ya kuhinga gap ya APS Bomet, but maradraw weekend koguo mathina mao na mo ni makiharo acio ti metha iguru. But we still have hope. APS Bomet Murang'a Seal no ishoke, but the competition riria ligi irathi kunyita thingare ithakitwo game 19 ri gucoka gap iyo no irehe thina hanini, but my hope is on Fortune Sacco. Okay, sawa gushira tugiroraga muno horo wigi ligi no ya NSL totokire na interest twene muno makiri tondu akirabu gia Fortune Sacco kuma Kirinyaga ukiona na gikoro gikana ningi kumenya ati hena timu igakorwo githaka thini wa ligi ya guku bururi-ini ya KPL kimera giukite kauma thini wa gitero gia Central na kigiraga gikeno tugikiona timu ya Murang'a Seal na timu ya Fortune Sacco igitongoretie na ikigite na mwekesho gukorwo githaka thini wa bitekesho. Reketa tugire thini wa Kenya Premier League kuria timu cia AFC Leopards, Kariobangi Sharks na timu ya Posta Rangers odumwe na timu ya Gor Mahia ni imwe cia timu iria akoretwo ikiandikithia uhotani muthini wa kiumia kiu giathira. Kariobangi Sharks irahotire timu ya Bidco United na goli 2-1. AFC Leopards irathandura timu ya Police na kumaringa na goli 3-0, nayo Gor Mahia irahota gukorwo ikimatha uhotani wa goli 2-1 na magithaka na timu ya Wazito, nayo Kakamega Homeboys ikiano na timu itagwo Ulinzi Stars na goli 4-0. You made an amazing performance, especially in first half. But me, I'm not surprised. I told you since weeks and weeks that we were missing some striker just to score goals, you know. And yes, today we were efficient. We played a very good football, like always, as you said. And you know, we played against a team who has stolen us two players, and you see the results. So sometimes things are good. But you know, we are working like that since weeks and weeks, you know, and now players are available. I say we lost 2 players, but we lost 3 because Chishanje also left. But I think that tonight, the third goal, you saw the best goal of the year. I think so. We will talk about that at the end of the season, but how we built and the finishing, it was very good. So I'm very proud of my players. Maybe some of you are surprised, but me, I know, and I said since the beginning, with this team, if we can keep 80 or 90% of this team, for sure next season we will play to be champion. Coach, I would say that. Oh yes, icio ni imwe cia ngucanio iria irakoretwo igithakwo muthini wa kiumia kiu giathira cia ligi ya guku bururi-ini ya KPL, na no iririkana thaa ici Kenya ni rugamitio gukorwo ikithaka thiini wa ngucanio cia kimabũrũri-ini kiama kia mubira wa maguru thiini wa thi nikio gitagwo FIFA, na ihinda ria kurugamio ritire ramenyekana ni nginya ri tondu gutiri undu no mwokoretwo ukihanika kana haririo na njira iria yagirire. Kiuria ni atiriri uria ukahotana thiini wa ngucanio ici na ni timu ya Kakamega Homeboys ni maronekana nio matongoretie thiini wa ligi ino ri agathie ku kiu nikio kiuria nguria mundu itagwo Jacob Isia. Kwanza ni very unfortunate referee ati timu ikoro ira gikombe kia mbere ya Kenya Premier League na ndirathie kundu na uhoro cio ni muruto ndu ungirora na ritho ya FIFA in the eyes of FIFA kana CAF ici gucio turathakara ici cia kiurata ni friendlies tondu tu suspension niki turagia atiriri niki turona thini wa gucanio ici tukoiga the only advantage ni ati athaki matikarite matagwika undu at least they are engaged. No uhoro wigi Kakamega Homeboys ni mutino muno ati mari hotana na magaguthi kundu gucio ndo cia weekend day turani makihura Ulinzi Stars 4-0 Kakamega Homeboys ni kurani ati akorwo mwihare gacumbiri-ini mutigire timu yake ri nayo Tusker FC the defending champion na point 10 na murahura timu ta Ulinzi Stars the former champions na goli nya iko ni atiriri they are best, they are good team, the best team currently in terms of form na everything na kinya besha mera cio the chairman nele kawegana cio no nigire kuga atiriri no koro hi ni tuli iguo horo tole toiguire wa Gor Mahia ndire mathire thiire wa Champions League na mundu kuga atiriri next season ni timu iri kwekite wega thiine wa the other season ile yathakitwo icio cirikoro cie maundu marienda some legal interpretation kuga atiriri
hii tulirora timu ile yahotete ndire ya tutari suspension ni na yali Tusker kana ni timu eno irahotira under suspension, which I think most likely kuri heo timu ile thaki yahotete under normal league ile ati kanite de FIFA na timu na CAF. Orocho tuona hau timu ya AFC Leopards niguo beautiful story egie bufira wa magoro wa Kenya ati kwira mathina maingi muno thini wa kirabu ya AFC Leopards matira takia kuri hatha kiao kuri bakia coach no for 2 seasons regu ni tuona coach ucio ti Patrick Ozems kuma Belgium agitikira gukana na mathina macio mothe. That patience ni arari gukora marahota timu ya Kenya Police 3 goals to 0 referee de na hope ate Kakamega Homeboys ikiuga ni guka gucinda ligi tuge Champions League ya Africa igioka guthakwo ri tugakorwo tuiguireirwo tha ni CAF na FIFA rĩngĩ tugacokio tondu ni uru muno mwaka uria maracinda ligi niguo tutarathaka Champions League. Ndaririkana 2019-2020 nio matongoretie kwanja wega muno ligi igioka kurugamio ni undu wa COVID, but unfortunately ndo muthuri muratawe wa Isia akehe Gor Mahia gikombe ligi itathirite, so magitunywo kiao kia mbere riu giki marathi gucinda kiri kia mbere ri matigukorwo makirepresent bururi kuria nja ya mathako-ini ma Africa. Ni very sad ke tumahoere turingi tugukorwo twacokio magikiuga ni gucinda ligi. Haya undu mwana wari kuona makiria timu ile rakiri na mweke ucio wa ukorwo ikihotana timu ya AFC Leopards na no ari horo igi coach mothe na maria makoretwo makiri namo na macambiki ma kirabu giki no magithite na mbere ukiona ngucio ici na no magithite na mbere ukirora kirabu giki na ni marakiri na ma gukiuga. Yes, gusire gutire kirabu gikoragwo na mashabiki mako na matogoretio mwitire wa murembe ni masika baka kaide ni gikeno muno tondu wa riri ukirora timu ire marahotire muthenya wa ira ri Kenya Police ri ni timu ihetwo mbeca wega muno, timu irasaini athaki every now and then na ni muroka na mukama tukumahota ithatu so great na ugirikane referee one of the key mudhakisho ra ngiri bawe yoto igo kuja kiugate noko hii niyo the goal of the season John Makwata au imete for Kenya Police na on loan dini wa timu ya AFC Leopards. Elvis Rupia their best striker AFC Leopards last season that is Kenya Police na last week abakiere AFC Leopards very young players mmoto wa Marvin Nabuire na ngeta Musamali maroyo Kenya Police na mayo contract matumokia ajo madhi kabe bali wobo video ko ekuga atiriri Kenya Police mena all the arsenal mena mahinya mothe against the AFC no hareho uraga ngurani ya besha wezi zidoreka mufira na talent tondu ndira Kenya Police FC ni mareka changes nyingi muno within one season tondu rali horo wa coach Sami Pamzo Molo edini na Musa Otieno ne coaches daisi matinite na mwithini wa timu eo twari na John Bobby Ogola ho twari na Jacob Gosmole ne okite all within one season ko changes nyingi muno ri zitingimateithia na he mundu wajariria kijira ati John Bobby Ogola amwiria tiriri haria wira muingi turaruta turonekana thini wa match no wira muingi mundu ule rono na ritho ria raia akero kidogo sometimes ile commands weka kando ino ni Kenya Police na gwiciria ni maundu ma affectaga timu cia Kenya cingira ligi-ini ntonire wazitu igeka the same mistake mena besha nyingi maga sign so many players no coach re arashendio after every 2 games after every 3 games magashendia uria Police mareka na no thina wa kirabu giki ugakinya tondu kirabu giki kuria haria mari tha ici AFC Leopards na gukorwo no marakihotire ngucio niyo mangikiwa marakigana na Police ri mari yo thina haria twa timu ya Gor Mahia na AFC Leopards cia koragwo ri bado mari yo thi niki kurathi ni athaki matahotaka gukorwo na kana ni horo wigi mifangire ya timu ino na ni makiri na andu mangikimarugamira teti tondu magitukiona gateti ya kwa magiuka na njira nene muno thina ukagira the funny is desire gatiriri
management ya AFC niyo thina fiu na it's so unfortunate that thini wa tamu ino the president wa AFC Leopards ni Dan Shikanda mundu thakite gathaka thini wa Harambee Stars gathaka thini wa timu ya Gor Mahia na mundu kinya wakinyete handu ni tukulika thini wote ti wa miaka thirite hau ni enda gutuika deputy governor wa Nairobi koguo ni mundu tungiwa ni a leader in his own right no wakinya ukarigwa thirire fari thina wa AFC na Leopards na Gor Mahia korwo ibesha andu acio mena kiharo kihandi kule mwana wa gatharaini they just need to get money makoro mera handu ha gutrainira handu magikomboria timu ngi gutrainira na mathina ma mbeca makanyihanyia no mera guikara mahuthagirwo ta political tool wakoraga idia siasa yakinya ta ici ri andu othe mwana wa Esther mundu aroka kauga ni wahe AFC Leopards kindu ni aruta bathi ni aruta mbeca which is a bad trade gweciria tha ici after tugaga niwe emblem ya AFC korwa yandikitwo ours forever since 1964 agotora rio wa kiravu gya koleto giko kuma 1964 we should not be talking about things like stadium kole kuga mwenyole ya kigire na base kigire na kiharo kiao kigire na bathi yani kigire na maundu manene muno makio tola Simba hana thaisi ya Tanzania nikio nakora thini wa Champions League nowadays mushiri every season tola rio wa Simba kwa githaka thini wa quarter finals groups maka magigira thini wa knockout but AFC Gor Mahia which are bigger teams they are not. Ego gwenda kuria muciria atiriri mashabiki menamo tugona na Gor Mahia na mashabiki I mean AFC Leopards na mashabiki Gor Mahia na mashabiki to cio ndio irafuire ikoragwo na mashabiki maingi muno ni mari mateka advantage ya gukorwo na urugamiriri munene uguo mahota kurugamirwo kunyitirwo ni mashabiki macio tuikarite thi na John Kianda ni umwe ura wa Hot 96 akijira mathina ma AFC Leopards matingithirira kiharo tondu problem atetia cio igwa tukiuga ri endaga go support AFC Leopards nigetha thikure gicagia kauga nona ni ndira support timu itu but hakinyite handu o go support timu na besha na ndurathi na kou ndui ni mari citagwo sub tribes nyingi muno in Western Kenya andu mwana wa Bukusu makuria atiriri besha ni uramaheire maraga gutuera athaki ri niki ugathika Kamega the same problem so the sub tribes ni cirehaga thina muno na nikio rona Kakamega Homeboys ni gukorwo ate ni ya town ni ya Kakamega town ina support na ndina haro icio cia sub tribes Shimanyula etago toto right augire hii ni timu ya town ni ya watu wa town riu AFC ikoragwo ire ya gicagi nayo kiria ni ya town ku Kakamega but kiria the youth part the youth team ya AFC Leopards ire menayo digwiciria ni mari marahotwo Nyayo Stadium kuma macoke so ketwe hope at within the next 2-3 seasons imekoro macokete hare moine okay thank you cio ni muthako witagwo wa muhira maguru ku bururi-ini na makiria thini wa irabu cia ku bururi-ini iria twendaga muno makiria at least gugakinya haria miaka iri tuiguaga iganagwo ya miaka ya tene riria tuiguaga Gor Mahia ciugaga thini wa gitaro kia Africa AFC Leopards ciugaga thini wa gitaro kia Africa tukendigira ni tugagicoka hau miaka-ini ino ingi ugiukite riu ri tucoke thini wa muthako ungi muthaka muno witagwo wa gukurutuka barafu-ini angikorwo wendete muthako wa gukurutuka barafu-ini riu wina mweke wa gukunguia tondu riu muthako uyu uri unahingũrirwo kiharo ni kirahingũrirwo thutha wa miaka iri minister wa Ogendi Najib Balala ni araugire ni ahingũra kiharo kiu na ni gigukorwo ikiha athaki aingi mweke wa gukorwo magicangarara muthako wa gukurutuka barafu-ini niguo ciorona hau kabisa ucio etagwo muthako wa gukurutuka barafu-ini na ugithakagirwo o mukawa-ini guku Nairobi o handu gathia no yuri atiriri barafu ingiuma ku Kenya nikio juga atiriri refari he mandu turagia atiriri ni gutindikiria turatindikiriria kana tondu he ne example njega thaisi turaria uhoro wa iharo cia athletics muthako twikaga wega fiu naguo tukari uhoro wa
Kamarinyi twagire kwira horo wayo o 2017 2013 horo wa Kipchoge Keino itithire ciarika riu turaria atiriri it's okay ni wega go explore na kurora kundu kungi no turare mu ni gwika muciri maundu maria very open you know kama ukwa mundu afa ibikiri kama mu kwa Mercedes no gano guori hari andu mena iheo cia muthako ucio na niyo meho undu ure kwanje mwega urangenia ni riri kiharo giki ni private that means thirikari ingitikira kunyitanira na andu a kawaida etagwo public private partnership PPP no tukorwo tugithondekera iharo kuria Eldoret ni turi uria muiretu uria wathondekire kiharo giake kiega muno na thungu marihaga goro muno guka go trainera kou tutingihota kunyitanira na itonga ingi tuthondeke Kipchoge Keino Stadium tutinginyitanira nange kana wira witu no Nyayo Stadium na Kasarani by the mutegerecio athondekire kiri giake kiharo giake personal athondekete gwake mugunda-ini na kiri nginya na carpet na everything na nilona Kiplagat right lona tondu ahikite kuria Netherlands na muthuri wake ni muthungu niwe wokire ake design na ageka agurire mugunda giaka kiharo private giake na nigiteithagia andu muno tondu gutire kiharo kingi kiri carpet ya gutengera track tiga kiu thiini wa Eldoret na nikuo stars yothe Kenya matrainagira no ugithi gutengera kuno nginya urihe no urihire tondu ni private property na riu tondu Kenya hatia ndu mahotete mahenya magithondekerwo ku marihirwo ku tune kiharo kiu ria kikihana no ituike expensive tondu wandu aria mekuo thaici ndui athungu aingi moka gutrainira ku so ndingiingatageni akwa nigetha muke murehe mathako manyu lona Kiplagat na thirikari ya Kenya no mutongo ni rona kiuria kiega na Julia Tiriri o hau Julia Tiriri uyo ni njire gya kuonia atiriri Eldoret ni kundu kwa gutrinda muciri na ginya thungu acio ni moyo uhoro ucio ko makamenya atiriri ni kwena private property age matihota ko reke tuge tutrinire hau with a very good environment so ke tutuka mahotele kuria mbere which is ntakuga atirire fari ni mundu uke gwaku akuigate arafu akwira atiriri ni kuga which is unfortunate tondu thirikari ya Kenya ugu muciria gwetari financial muscle na planning ile ajegari yagere gukuma mwena wao nike ndoiga nijo turari uhoro wa athletics no turoiga atiriri tioru gukorwo geciria meciria ma gukorwo ukigira thina mathako ngurani is always good to dream big na tukoria atiriri let's start with the basics we start with the basics uduria tungimenya ati tweka uhoro ucio twateithia andu aingi na a lot of talent ile ikaga thini wa Kenya no uhoro ucio kuga ati thini wa muka wa handu ndu magathia guthaka na minister gathie kauko kwaria akihingura ri we have some questions ndio ndaigo uhoro ucio ringi ha kiharo kiu gikihingurwo ri twathiete na Moses Karanja director technical right na from food to everything ginya mai ma kunywa referee ndungigurira mukawa-ini ucio number 2 ni temperature regulated nigetha kugie snow ri ni kuhehu wega marona ma jacket maria thungu mekiraga magithi ku ice skate Kenya ni andu igana me ma jacket mau otire so ni kwe muthako wa a few select few yes no idea jagayo initially wow reke tuba tutigana na icio cia muthako cio tuingire ruria ruthi tumenyeka muno makiria no ro tumite ati mundu no ahote gukorwo akitengera mahenya agathia kahota agoka na mbeca icio agaka kiharo giake agithondeka wega gikahota gukorwo onake no athukumage kumana na kiharo kiu kiratengerwo turari uhoro wa marathon ndona na Kiplagat ari joru ya marathon na niwe wahotanire muno makiria tukiari uhoro wa marathon kurari na mahenya meri muthini wa kiumia ni ari na henya riria itagwo ria Milan riri kuria mucini wa Milan kuria bururi-ini wa Italy na isia ni mwe wale marakoretwo makirumirira uhoro wa mahenya maya na no twire hihi kurathire ati uhoro wigi henya riria Milan marathon fari na tokinya handu hegie marathon ndi thini wa bururi wa Kenya ri ni tulekinya hari